Yes. Kaguama. Yes. Kaguama mamaina. Yes. It's a person who is feeling aggrieved. No, amurakaria. Ni araigua ta ihoto ciake cihotometio. No. Na kuringana haria ihoto ihotometio ri. Ni araga authority ingi angithi iguru wayo. Tondũ ndoĩ ofisi ya kũripotera maũndũ ta marĩkũ. Maũndũ marĩ namo. Yathi gwa cibu. Uwe solution nyingĩ. Yarauga atĩrĩ, nĩguo kĩndũ gĩtagwo rĩ, domestic violence, something abuse. Rĩu arauga we na economic abuse gwake nyũmba. No ra abuse indo ciake. Arauga nĩ araface kĩndũ gĩtagwo financial violence. From who? The wife. Hau nĩ haritũ. Rĩu arauga hau wabici nyingĩ ũgĩtwara maũndũ ta mau tondũ it can be a very long case. Cia kundera. Yes. Kaguama nĩ andĩkĩtwo nĩ kambuni ya ndobori. Ĩndĩ kambuni ici cithiragĩra andũ kĩndũ gĩtagwo borehole. Yes. Akoretwo operator wa that system ũrĩa njaga. Wa macini ya ndobori. Yes. And he has since aged and the company went under. Kambuni ĩkĩharĩra. Yes. Yeharĩra mũhĩndĩ akĩwacoka kwao. Na indo igĩtemengwo. Yes. Rĩu nĩ araigua aggrieved mũno tondũ mahinda-inĩ marĩa arĩ na mbeca icio rĩ nĩ acokanie nake mũtumia wake mbeca cia kũhingũra gatuka. And over the years the shop has flourished. Duka rĩu ya mũtumia. Yes. Nĩ ũkĩte kũrĩte nenehete. Has become a general shop. Na nĩ ĩcagi-inĩ general shop rĩ. Waraigua general nĩ kuga nduka ĩyo rĩ. Is the equivalent of a super or a mini market inside. Yes. General shop serious rĩ. Is a one stop shop. General shop rĩrĩa kwĩna iruga rĩ nĩ magĩraga mĩgate na soda na matigĩrĩrĩrwo nduka ĩngĩ. Yes. Nĩkoragwo ĩhũnie stock. Ona rĩmwe nĩ atuĩkaga distributor. Ũrĩa yangĩ. Acio na indo nyingĩ cirandaga handũ harĩkũ? Handũ hau. Yes. Ũkoraga nĩ ũraitĩrwo mĩtu. Nĩ ũraitĩrwo mĩgate. Nĩ ũraitĩrwo soda. Yes. Akĩrengera nduka ici ingĩ nini. Na akaheo kakĩrĩa kamacini ga koko. Yendo nyamũ ĩno rugaga ĩtagwo koko. Ĩkoragwo na depot ya kũribirwo. Ndakorwo na agent cia bengi cigana ũna. Na gwambia. Na mpesa yake nayo rĩ ti maita maingĩ wĩragwo sina fraud. Mpesa yake nĩ koragwo na float. Kũguo rĩu ũngĩenda rĩu kuma 5,000 kwambata rĩ. Yes. Nĩũgũthiĩ hau ha Mrs. Kaguama harĩa general shop. Yes. Rĩu thĩna wa Mr. Kaguama ũrokĩra rĩrĩ anjia gũkundererwo nĩ ciringi yake rĩ na nĩaugaga endirie ciarĩ nacio Naikuru nĩgetha maige nduka ĩno rĩ nĩ ena entitlement nene mũno na nduka ĩno nĩ akĩraga mũtumia wake atĩrĩrĩ ũmenye rĩu nduka ĩyo wĩnayo nĩ investment ya family. Koguo we are equal partners. Na ngĩkorwo Kaguama ndĩo ona wakĩrutire mbia. Yes. No rĩu mũtumia nake wĩte karothua nĩ amenyaga thũ cia kũharia biacara ũrĩa ciũkaga. Heguo makaicicio nginya mabuku akĩrwo ndangĩonio mabuku. Ũronia wĩra wa ndita. Ũkĩreka IRA wonio. You see, mũtumia nake ndakena tondũ Kaguama nake rĩ mĩtugo yake yamenyuĩre ndĩkenagia mũtumia. And not many wives are excited about drinking habits cia athuri ao. Yes. Rĩu mũthuri amwĩria akamwĩra atĩrĩrĩ wĩikare ũmenyete wĩra nyina wa Maina. Na tienda tũgiane ona kidogo. Niĩ lifestyle yakwa ndĩkũrũgama na ndĩ mbeca ndaigithirie handũ harĩkũ nduka-inĩ ĩno rĩ seed capital. Nĩ ndaigĩrĩire nduka ĩno ndendia buroti na gũkũ ũguo na Naikuru. Ndũkangũhĩra indo ciakwa. Ndũkangerie kũheo ũramate indo cia ũrĩa ũngĩ rĩ. Nĩtũgwatĩre kĩa hinya. O mũtumia rĩu nĩ oranaga nduka. No mũthuri nĩwe waigĩrĩire. And she's a
very good business person. We are doing make ya biashara. Yes. Majirie duka nayo biashara kĩmwĩtĩkĩra. Yes. Mũthuri arabara full suggestion ya rĩrĩ. Magayane kwendagia duka. Dirona. Customers yoyo. Mũtumia endagia Monday, Tuesday na Wednesday. Thursday na Friday mũthuri yake akendia. Yes. Mũtumia akamwĩra nguoneire 18. Kaguama wani. Kaguama wani nguwe mĩaka mĩingĩ. Nguoneire 18 no ndũcio ndingĩwĩtĩkĩra. Ona mũthimo rĩ na ciana ciaku ndũcio ndingĩwĩtĩkĩra. Kaguama ngara gũthũkara gũkũ. Gũkũ kanina wangu wa makeri. Duka mũtumia nĩ arega nayo. Rĩu rĩ. Ageria gwetha rĩu the influential no family they are to men now whether they are related there or they are long time friends. Yakageria rĩu gũtwara grievances yake. Mateta. Akoria atĩrĩrĩ okay thĩna nĩkĩ nĩ ũraria. Kũrĩa nĩ. Kauga mau nĩ mahĩna very basic. Niĩ ndĩraria cia irio. Ndĩrauga atĩrĩrĩ mũndũ mewaigithirie ndũkangi mbeca ciake ciothe hau rĩ nĩ abatiĩ gũceraga na mbia mondo. Na ndendetie tĩri na ikuru. Ndendetie tĩri. Na nĩ tĩri ndagũrire na ndobori. Mũtumia nĩ amwĩrĩte atĩrĩrĩ tũkũiguanĩra ũndũ ũyũ ũmwe. Yes. Ũnyuaga kĩ baroci. Nĩndĩ kwandĩkagĩra inya o kiumia. Ate kiumia. Nĩndĩ rĩ haha ũguo ha mwarimũ. Thigara ũnyuaga irĩkũ? Embasĩ. Ũyũ. Tarĩ rĩngĩ. Ũyũ. Kwandĩkĩra cuba maci 3 o mũthenya. Katũracoka mbeberu-inĩ gũkũ. Ndegwatire wĩyathi twathwo. Arake barona nĩ kaba propose ĩno ĩho. Kaba gĩkĩ kĩamba kuoneka. Tondũ kũragĩte anything. Abe accept the offer. Mũtumia nĩ amũigĩte on the spot. Tondũ nĩ arathiĩ agacinithia nyama. Na agetia aga supersede expectation. Akauga andũ mathima ndaĩ kũrĩa. Mweti wa maina. Shoka kĩ? 78. Mweti wa maina. Arĩhĩte kĩ? Yarĩa nduka-inĩ. Yarĩa nduka-inĩ rĩu neo mbeca icio. Na uge nĩ ndauga. Tarehe nja-inĩ. Rĩu wa maina nĩ augĩte kwĩna bad debt. Mũndũ nĩ ara abuse privileges cia company na allowance. Nĩ arahĩtũka gĩkĩro kĩrĩa igĩirwo. Yes. Rĩu nĩ aratũmire memo kĩrabu ndakanakĩrĩrio cuba ici hinya. Auga arĩnyuaga ĩmwe mũthenya. Auga arĩcinyuaga ciothe inya gĩikaro kĩmwe. Bora nĩ inya. Sirikiene nĩ njũru. Rĩu thaa icio inya rĩ aigua ici handũ ciakinya rĩ nĩ athiĩ hau nduka-inĩ akauga atĩrĩrĩ Amaina athuri moka manjĩtĩria nani kĩndũ gĩa gũcokia guoko. Ũkũgũragĩrwo ũĩ ndũri. Tiga cira we. Ũrĩire mũrũ we. Amwĩra Maina nyũkwa gũkũ nĩ anjathĩte. Atĩaga gwatha. Ndĩ mũndũ wĩ rungu rwa watho wa cirũkũ tu. Ũcio ndegwa gũkũ kaigwĩka. Niĩ ndaikara gũkũ ta ciana cia Isiraeli iria ciarĩ Misiri. Nĩkĩ mũrorania? Agĩkorwo nginya tũthikara twĩrĩra hau nĩ mbara rĩ. Ndĩracirithio macina manene niĩ nĩ investor. Nĩ ndĩrenda warie na nyũkwa tondũ we nĩ akũiguaga. We nĩ akũigua warie nake. Omwe indo citũ irio icio nĩ citũ naũ. Nake. Atige gũkũhama. Mũriũ akamwĩra atĩrĩrĩ
na asa fafa mama kila na biashara yo wega. I think maundu mau arageria kukana murimi they're quite objective. Ne mwanyitana na nyukwa bure nyini ngigothomia na cia ndomo rindi ari objective mwanyitana na nyukwa riu munyarire na kiugo indo icio ria ngamenya haria kwa hithete marua make ukia gaciendia ciothe ngacianera ciothe guku na ngendia gutemenga mwitikie ni Kaguama is not exciting. arekirwo capping sitatureshari ekira expenditure Arana budgetary estimates. Sigaseho by 70% review. Niki nyangethi kondo cia bathi ya nene ndaririe maundu tata ni wapi cia thirikari. O shilingi no nginya ngori erathiko. Mbeca cia nderi niwe wayandikire. To ndiekorwo mucie. Geto nderi na machani. Loopholes cia cia mbeca nderi. Niko hiyo. Nĩ thakiana na 47.